Kimwana kianjira wewe ni babangu. Ndakiuria wewe ni nani na uko wapi? Kianjira niko Kitui. Ndari kana ta miaka 25 mithiru ndari na kairitu ga Kitui. Ni ndathithina athuri mukundeithia ati. Mundu ucio ni mundu rakienda gugiteithio. Kaya turagia namba ena miaka 25 gaturagio namba uyo na. Niguo rariguo gathari acenjia namba. Ate ndari gata miaka 25 mithiru ndari na kairitu ga Kitui. Uri okero ni aje mzai. Na miaka 25. It can happen. Don't think that it can't. Ni kone ciana ciethaga maithe ona gwaikara ate kana gwaikara ate. No muhithe. Mutumia ringi ni ekuhitha mwana wake. Akimura ithe ni akinyirwo ni kirori. No yekoragwo short lived tondu riu ri mwana agituika ati ni akinya atuge ono kone ta high school ri. Ni ambagiriria kugera no horo cio wa ukenda ukimenya na huyu alikuwa nani. Na ndangikuria no ni ekuragia andu anyu. Ni ekuria ta mama we. Athie gwa akimuria na riu ri. Ani kuri wari uhoro wa mabiu ri. We tanjira atiriri. No ukorwo uwe muthia riu. No ukorwo kimenya muthia riu. Kwaja maba gwitu man ko baba gwitu handu. Uigwa ranko. Nilikuwa nataka tu kukuona. Kuna ka story hivi tu kidogo nilikuwa tunataka tu. Kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya. Ni story tu yangu na wewe. Nimewakimwira haria mugugicemania. Mwacemania mwana ko kaigwa kuria atiriri. Ngwenda gukuria atiriri. Njuria bu. No ukorwo hiwe ukorwo biu tondu mami ni ahithire biu ri. We no ukorwo toi papa riu. Ru maundu mau ri. Ngamwira atiriri. Baba anyu ni wa Gikuyu. Ndaiguite thoguo akoragwo ari ana guku Gikuyu. Agambia gutariria. Let me tell you. It's very hard kwaria uhoro wa mabiu. Muthoni uyu wi haha. Maundu make makorwo mutungu wao ndamenyaga. I'm with you. No menye ciana irie kugia mutungu ni mamawe. Nĩcio ciũragia. Akiwa kou baba yako ni kama tu alikuwa mtu ambaye walikuwa anafanya kazi naye huko. Kuna jamaa nilikuwa nasikia anaitwa Gitoero huko. Na nilikuwa nasikia Marsembo akisema ni Wangerima. Na huko Kandara. Mwana ucio ni egugwetha. Wega biu. Na ukaiguaga ukihurirwo ni andu na kuria gicagi. Ukora riu ngihindi ugakorwo gitwo ithe wao. Riu ndigakorwo gitwo ithe wa Mungai. Ithe wa Mungai. Werwo atia? Ukiri kauru. Uri okuo? Ndiri kuno horeire. Nairobi kwa ana atia? Utiri na kauru guku no hono ndako ndambirie tutawa twa mahindi. Twi guku mucii. Na he mwanake wi haha uraiga no ende kwaria nawe. Mwanake wana atia? Aria nake ni uyu. Kanegerwo thimu. We ni babangu. No, like serious by the way they are looking for their dads. Ihinda riri turi even now. Aina makwendia mwana ule mwana enagia tenga ithe ni akinyirwo ni kiroria ganando mena maundu mao. Pressure ingiona ringi ciuma na kuria mathukuru na kuria ku. Mwana ucio kambiria kugeru na mito ya kwenda kumenya. No tondu wewe muciari no wa muhithire. We ni agwika uchunguzi wake kahora. Na ringi magicemania na muthuri ucio by the way akendekana muno. Na muthuri ucio akimwira nyokwa nwe wakuhithire. Nyokwa ti mundu mwega. Nyokwa nwe wakuhithire. Ona waciaro ndire nguone. Ndari na bata muno nawe. Na akiuga ni ndageretie. Ona ria muico ndakuonete kahindi iriku. Kuma u akiingira marima nawe. O gibatithio. Ni wekaga muno by the way. Kotekete wega wethia agithia ka introduce kuri Memsap. Mutumia uria ukiri kuo. We ni nyina wa Mungai. Nyina wa Mungai. Riu ri ni guka tukite mwenao. Reke tuka ndina mugeni. Niko na mugeni. Yokai. Ni. Aithi wakiigua mwanake onu we ngwiraga. Uriku? Ni uria ngwiraga wa witho wakwa ngwiraga ni ndagite. Ni ajatha ni anyona.
Acha dale. Neona mzai. Yes. Acha kaigua oro. Na gutiri undu agika. Yes. Mwana munene agioka ndi ate ogika. Gutiri undu agika. Yes. Mwana wa withe waku agioka ri. There isn't much you can do. Ndoge moigata ndogeka ate na nirokaga kwira. Nirokaga kwira nie ni ng'ania na ndiwang'ania. Kamwe ate? Ndiwa mangiriti. Ai. Tahe horo. Riu ri. Ni kwirwo ndirerirwo na guku. Niguo. Na ndirakiona tondu no wega nigetha ndikimenye baba witu kuria agikora. Okay, niwe. Ni nie. Kawana na iria ate Ngai niwe. Ni nie muthe. Ikarathi abo ikarethi. Ikarethi. Regio. Abo ikarethi. Kono ya thimu. Yes. Kimani. We ha. Ndi ha kambi. Tote ko guo yuka amugania. Amugania. Kimani ni brother yake. Yes. Ni brother yake. Aikarathi ukigwa ni thidia kwiria mario turiro magoka. Thidia kuheirio horo. Akurathi atia ningi. Geithio uyu. Ake ni mugeithie. Na no uyu ningi. Mugeithie ringi. Ni ndona ni mwahanana. Niwe ona ndakwiraga. Ndĩrarikana Lucy. Ndĩraririkana Lucy. Ndĩrarikana mwana ũrĩa twagĩire nake agĩcoka Lucy akĩhitha. Ndiragethirwo. Aya nĩ ũyũ. Simba. Kĩana kĩa mũrũthi gĩkĩ. Yes. Ndiakwĩra nĩ ndakaiguagĩra. Nĩ wanjĩrĩte. Ndakwĩraga no akanjetha. Thakame nĩ nditũ kũrĩ kĩ? Kũrĩ maĩ. Na nĩ mũhanaine. Atĩrĩrĩ. Atĩ aya. Geithia rĩngĩ mũriũ. Yes. It happened. Yes. Tondu maithe macio rĩngĩ ti kuga atĩ matiahĩtanĩtie na ciana. Aca. Nĩ mũkũhĩtania na nyina. Nyina akagũrũka akaigona ndakenda ũhoro wa mũndũ ũcio ndakenda nginya ũteithio. There are people who are out there reaching out for their kids. Yes. But nĩ gwekĩrirwo mĩhaka. Mĩhaka na mĩrango. Mũndũ ũcio ndangĩenda rũgano rũu ndangĩenda story icio. Baria. Ĩkĩra baria. Ciana icio icokaga by the way igatũgũga. No getwo nĩ mamu wanyu. Kaigua thimũ kuma gĩcagi. Mamu wanyu agwĩtaga atĩa? Mami anjĩtagwo Gĩtoero. Nake agwĩtaga rĩtwa rĩrĩ ũragĩire wĩ mũgima? Anjĩtaga Gĩtoero. Nake no agĩgwĩte hĩndĩ ĩyo reke tũkiuge by the way nĩ matukũ magĩthiaga. Rĩu nĩ agakorwo akĩnjĩta rĩrĩ. Ndangĩgwĩta Gĩtoero. Aca. Wahikania na wagĩa mwana rĩ. Rĩu ndangĩgwĩta Gĩtoero. Aca. No na ũyũ gwĩta hihi ona no agwĩte ona Gĩtoero kĩu. Yes. No ndirona ũkĩhikania to gũkorwo gũkũ. Thĩna ũrĩa ũkorwo ũkũrĩte ũkorwo umĩte gũkũ. Ũgethe mĩeremano kũndũ kũngĩ. Ngorwo nĩumĩte Kenya. Tarĩ o Kenya tu atarĩ nginya nja wa Kenya. Thiĩ nja wa bũrũri. Ni. Yes. Kaĩ bũrũri ũyũ wĩna kĩrĩa wĩna mĩgari ũrĩwe. Wĩna mĩgari ũrĩa kũrĩ anake arĩa marahikania. Ndũrĩ. Yes. Hapa wesikithi mahitaji. Yes. Ũigue thimũ waũrĩrwo nĩ mamu wanyu. Aigua ithamu Ngai. Mathĩ. Kwerwo atĩa? Ũtirĩ na kaũru. Mũrĩ o kuo? Ithuĩ tũtirĩ na kaũru no tũhoreire. Ona ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ona ithuĩ twĩhoreire haha ithanga. Hau akĩrigwo wega. Gũkũ no riũa rĩarĩte kwara. Ona gũkũ rĩ. Gũkũ onakuo gũtingĩganwo mũno. Na ng'ombe nĩ ĩraciaria mahatha no kamwe nĩ karakuire. Ng'ombe ĩraciarĩte mahatha kamwe karakuire. Ĩyo kaigua mũna atĩ haiya. Na ndiũĩ icio. Icio yagĩciarire iyo. Aya. Yaciarire iyo. Koguo iria kũu nĩ rĩingĩ. Iria nĩ rĩingĩ ona rĩrĩ. No mbũri ĩrĩa watigĩte ĩrĩa yaciarĩtwo nĩ kabũri karĩa karĩ kairũ. Aya. Nĩone o by the way ona ĩragĩciarire. Aya. Gũkũ nĩ kwega. Kũu irathimo mũkĩra. Ona ndĩrarigwo mũkagĩra iria rĩ. Nĩtũreke tũgũbanga tondũ rĩrĩ. Nĩndĩrenda kũhanyũka na hau. Nĩguo. Ona ndĩrenda kamũgũnda karĩa twakĩgũrĩte rĩ. Nĩguo. Nyambe ndige ndakaneana. Nĩgetha ngake na harĩa hangĩ kĩanda. Ũgoka rĩ? Nĩ ndĩrona ta ngũka mweri ũngĩ ũkĩte rĩ. Nĩ ngũka. Ndũngĩoneka rũciũ? Rũciũ no nĩmo tondũ ndĩ wĩra nĩ nyitanĩte. Gũkũ twĩna mũgeni na nĩarenda gũkuona. Wanyu.
Nĩ mũgeni ũhana atĩa? Nĩkĩo ngugĩte tondũ maũndũ mangĩ ti makwarĩrio thimũ-inĩ rĩ. Niĩ ngwĩcirĩtie korwo nĩ ũngĩahota tu ona okorwo nĩ wana wa rũciũ ũke nĩgetha mwaranĩrie. No rĩu tũtingĩaria nake na thimũ mami? Ndikuonaga arĩ wega. Na nĩkĩo ngũkũragia tu na gĩtĩo kĩnene. Ũngĩona onokorwo tu no ithaa rĩmwe tu ũguthũke. We ũke. Ndũkĩre mũgeni ũcio acoke after wiki igĩrĩ nĩguo ngũkorwo ndohoka wĩra-inĩ. Ĩka ũguo korwo nĩ kwahoteka rĩ, tondũ nĩ ũndũ wĩna ihenya rĩ, korwo nĩ kwahoteka please ndagũthaitha, nĩguo mami, onokorwo no rũciũ kĩroko wĩyohore tu onokorwo no mathaa merĩ, just 2 hours we ũke muonane ũcoke ũthiĩ. Bas rĩu no nginya ũgĩtĩkĩra kĩrĩ mamu wanyu. Nĩ ũgũthiĩ? Kwa gũthiĩ nĩkĩ? Ndũngĩmũheire mithia? Si unaenda? Yes. Rũirĩtu hau rũretwo Chantel. Okorwo nĩ ngakwĩrĩrete ũrĩa kũrĩa aya wendia babangu. Arora gũtũngaga gĩti-inĩ atĩ nĩ aje mzaĩ kairĩtu kehorereire hau karora. Yes. Ora bakũria kakabau arahikanirie kaigua ũyũ no ũkaigua mamu wanyu akũria ũyũ nĩ ũramũmenya? Ai aca. Okay. Ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ akĩrĩ wa Ngũi wa Jane. Ũyũ akĩrĩ wa Ngũi wa Jane. Aigua atĩ ũkoria Jane ũrĩkũ? Nokorwo mamu wanyu nĩ mwega rĩ, agũtũnga harĩa bara ĩno ũgũtũnga akwĩra na Ngũi wa Jane no aratũmire ngwĩte nyũmba kamũria Jane ũrĩkũ? Mũirĩtu ũrĩa mwarĩ nake ũrĩa wahirire ihu. Wakinya ũkona rwana hau rũirĩtu rwĩna mĩaka 19 rũkĩndĩtwo wega takĩ. Yes. Amũra kamũria naye ni nani? Mimi naitwa Chantel. Na ulijuaje hapo? Madhe akwaje? Ako tu fiti anang'ang'ana tu. Lakini aliweka tu ka shop tu hapo home. Lakini nakaa mnaishi poa. Unaona uko na makai. Kuna baba mwingine hapo wanakanga na yeye ni alimwekea shop. Akwira. Oi. Watho mũinami. Ũkiuga atĩ nĩ kũhoreru Saitani akaumbũria kagwaci na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona ndũrĩ wauga gwaku. Ndũrĩ wauga kirĩte ki ũkoragia mamu wanyu Ngai rĩu marĩ rĩu niĩ rĩu ngwĩka atĩa rĩu nĩ maũndũ marĩkũ nyina wa Mũngai ndoĩ nĩ ndĩ mwana ndirĩ ndamwĩra ona ndoĩ maũndũ mau. We mathi nĩkĩo ũngĩtĩkĩria mwana ũgũka na gũkũ aramenyire atĩa gũkũ? Ararehirwo nĩ nduthi. Gũtirĩ nduthi ĩngĩmũrehe oro ũguo, no nginya korwo na connection mathi gũtirĩ nduthi ĩngĩmũrehe gũkũ oro ũguo. Mwanyu akwĩra atĩrĩrĩ kwanja nĩ na ũndũ ũramakirie ũiguaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mwana mũciare nĩ ateagwo? Aca ndagĩteagwo no ningĩ mami ti waku nĩguo no rĩngĩ mami nona maũndũ maya nĩ megũcoka mandehere thĩna gwakwa. Rĩu megũkũrehera thĩna nĩkĩ atĩrĩrĩ ndũrutanĩrie mũigua na mahira? Ningĩ ũti mwana ũrĩ mũndũ mũgima. Ningĩ ũti mwana rĩu no nginya muonie wendo wa mũciari. Ndio nanga mkagua ni arakũrĩra. Babe kwani hujafika? Nilifika lakini nitachelewa kidogo. Kwa nini haukucall na wewe? Hapana, nimepatana hapa tukaanza kuongea na maadhi mambo zingine. Wewe unajua barabara zinakuanga na mambo. Kwa nini upige? Hebu nipatie maadhi nimsalamie. Akamure. Tejita. Mam ni aje? Salama. Kwa rati yako. Gũtirĩ na kaũru. Ndio rĩ. Ũrawikarĩte harĩa thĩ wa Ngũi wa Njeri. Ategete matuta bawa. Araigua. Aigua ũrĩa gũgũthiĩ. Aigua ũrĩa gũgũthiĩ. Yes.
menyagĩrĩra no koragia kũrĩa ũtuĩkanagĩrio ũkorio ũrĩa gwaikara agakoragia ta kũhithĩrwo white ĩgathũkia mũthako waku Enyumirire ndĩ stage ũraigua waraiga atĩ na mĩaka 25 yes arĩ na gũkwanga gĩtuia kana kwanga mũikamba wa gĩtui yes ũkwaga kũinaina nĩkĩ nĩũkũinaina nĩũkũinaina nĩũkorĩrwo gathimo ũguo yes kũinaina na nĩwaigua nĩ kĩmũndũ kĩraruruma tawe na kĩna accent ya gĩkamba Nyanje Mbunda we nĩ babangu we ni mzai naitwa Kioko kwetu ni Machakos. Hii namba nilipewa na Mukulu. Hii namba your brother. Yes. Ona mari rege na gaki. Yes. Na mundu na nake no kona no maragia. Yes. Na wendu aujuangi. Yes. No kono maragia. No ragereria uhoro waku. Akiro no ahikania ina ciana igire no aragia na your brother akiraga ki. Ndaragia. Ndagikwira. Acoka riu akaheana namba ciaku ri. Your brother. Yes. Ewa hello. Hello. Uko aje? Niko salama. Ni nani? Naitwa Peter. Mwanzia. Nikusaidia aje? We ni nani? Ni Joseph Kamau. Ni mimi. Motie. Ni mimi. We ni babangu. Ogapa korora thibu. Yuma gotoiri ogapa korora. Ogapa kororo. Orore na ape wega. Na kora mundu ara akwire ari. Yes. Akurakara na ihenya ri. Ukamicokia gutu. Yes. We ni kubafu. Usikai piga isimu yangu tena. Okarumara. Yes. Okarumara. Ukona thimu yoka ringi. Yes. Kwani unanitusi. Unatusi mtoto wako. Unatusi mtoto wako. Si ungeniuliza mimi ni wanani? Before unitusi. Before unitusi kwani hata mamangu alikuwa anasema wewe si haukuangi mtu mzuri. Hata alikuwa ameniambia nisikupigia. Haukuangi mtu mzuri. Unatusia nanga na nimeona ni ukweli. Ukamuulia weka wewe wao. Mamangu anaitwa Muthii. Mutheu. Ati unakumbuka Jeni Mutheu? Ni nani huyo? Si mamangu. Kwani hamkumbuki? Kutoka wapi? Si kutoka Kitui. Kamenya basi. Kamenya basi. Ngata mano. Ndio kahorera. Na umesema ni nani? Kameme Classifieds.